Geithika muno mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV tukaigua tutikite muno makiria niwe gukorwo withurire ceceni no ni twagiuka thini wa mohoro matora-ini tuhunguranie nawe tukimenya uria bururi wa gitindia muthenya wa umuthi na ithu tugakihoka watindia thayo na utuko waku ni muhoreru itikira ngunyite ogeni hwaini uyu ari mwambiririo wa kiumia tariki 5 mweri ni wa mugira njara itambite kuhungurania nawe matora-ini reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maito. Uthuthuria wa mwiri wa uri urari mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo kunania kuire thutha wake kura makiria thutha wa kuhurwo rithathi thano gukuwe kwirwo ana aria marakuruhanio na gikuo giki magikinyo igoti-ini ria JKIA. Shikaro cia kuoya maoni ma muingi megie kugathikwo gwa kigina kia NGCDF na NGAF thini wa gatiba kwambiriria umuthi guothe bururi-ini gukuwa Kenya aingi makinyita mbaru riendekithia riri. Na Minister wa urimi Mutahi Kagwe kwira Kenya matikage na haho ya kwambatira gwa thogora wa mutu akiuga bururi uri na mbembe cia kuigana. Jitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na turateithania na Wangui wa Mwangi mutothereri na njira ya ciiko tukiambiriria mohoro maito hwaini uyu. Uthuthuria wa gikuo kia mubunge wa Kasipul Charles Were wonanitie ati akuire kumana na kura makiria kumana na nguraro cia rithathi thano iria cia hutirie ciiga cia bata mwiri-ini wake. Maya mahanikite riri igoti riathanite ekwirwa na aria marakuruhanio na gikuo kia mubunge uyu mahingirwo ceceni-ini itiganite cia borithi kwa ihinda ria thiku 30 niguo uthuthuria uthie na mbere. Mwandiki witu Mora wa Ndung'u na riboti ino. Mihang'o nyumba-ini ya kwiga miri ya funeral ikwerekeirie uthuthuria wa gikuo kia mubunge wa Kasipul Charles Were. Maabitha DCI muthuthuria wa miri wa thirikari family na mawakiri a family othe magieterera gutaukwo kiria giacungireirie gikuo giake. Na thutha wa mathaa matandatu muthuthuria wa miri wa thirikari Johansen Odur ni ahithuritie ati mubunge uyu aratirwo maita matano meri guoko na matatu githuri. Charles was shot a total of 5 times. There were 2 entry gunshot wounds on the left forearm, with 1 bullet lodged in the same forearm. 1 exited. There was also 2 entry bullet wounds on the left side of the chest, with an exit on the right side, but 1 lodged in the spine. Then there was a bullet track on the back, with the entry on the left side of the upper back, with the bullet head lodged on the left side of the upper back, which we took the samples for analysis, ballistics. Ciiga iria cirekanite kuhatikwo muno ni mahuri, ngoro, ini na mukiha wa ngoro. There were multiple internal injuries in the vital organs. We saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver and the aorta, meaning that the late Mheshimiwa could not survive the injuries caused by the gunshot. Gatano ga kiumia kihituku ruhonge rwa DCI ni rwahithuririe uria Were arumirirwo kuma cikaro-ini cia bunge kurerwo uthuthuria wa umuthi guteithĩrĩria makiria kwenjera uria oragirwo. Riri borithi marikitie guikia ngono ekwirwo ana aria makinyirio igoti-ini umuthi. Maya magithiaga na mbere kwirwa na William Imoli, Juma Ali Haikai, Douglas Washiri wa Mbogo na David Kagame ni makinyiro igoti-ini ria JKIA. Umuthi kuria igoti riathanite mahingirwo thikũ 30 ceceni-ini cia borithi itiganite iria ni Ruaraka, Muthaiga, Capitol Hill na Kilimani niguo uthuthuria urikirire. This is a procedural investigative measure to ensure that the suspects or the respondents before court do not collude to give a certain predetermined script, which is a possibility should they be detained at the same holding facility. Oho kuri na watho wa igoti thimu cia kwirwa ya ciukio ni guthuthuria uhinya na ekwirwo magie na mweke wa gwetha mawakiri. Should the accused persons be accorded bail or bond at this stage, that the same will not only jeopardize their own
security, going by the public interest that this matter elicited, but it will also jeopardize gravely the ongoing investigations, as the investigators believe that thus far they are dealing with an organized criminal enterprise. The application by the prosecution and the investigators seeking 30 days custodial orders with respect to the respondents. However, I will not allow 30 working days, but I will allow 30 calendar days. 30 calendar days. So that includes Saturdays and Sundays, because some things like statements can be written even over the weekend. Maya mokite president aheanete mukana ekwirwo na athiriti yao matacokirwo ikinya ria kiwatho. Wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them. And we will go after their collaborators. Hadoine ha Kameme TV retwara kwa ni Mwaura Wadongo. Igoti nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩathĩte kambuni ya Worldcoin gũtharia riboti ĩrĩa yacokanĩrĩirie ĩkoniĩ a Kenya mwaka wa 2023. Mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ igoti ugĩte mĩhang'o ĩno ĩbatiĩ gũkinyanĩrio rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa wabici ya kamishna wa data gũkũ bũrũri-inĩ, rĩrĩ kambuni ya Worldcoin ĩgĩkĩrĩrwo mũkana wa gũtwarithia na mbere mĩhang'o o yothe ya gũcokanĩrĩria riboti ĩkoniĩ a Kenya itari na rutha. Gina wa Wadurwa na riboti ino. Mwaka-inĩ wa 2023 rĩrĩa kambuni ya Worldcoin yambĩrĩirie gũcokanĩrĩria riboti ikoniĩ a Kenya, makiri ma a Kenya meyumĩririe na kũheana riboti cimegie ona hatarĩ gũthingatithia mĩtaratara ya kĩwatho, ũndũ ũrĩa watumũririo rugarĩ na gũcũngĩrĩria igoti kũrũgamia mĩhang'o ĩno. O rĩngĩ, kambuni ya Worldcoin nĩ gũthĩtwo igũtha thutha wa igoti nene gũkũ bũrũri-inĩ kũruta watho rĩkĩenda kambuni ĩno gũtharia riboti ciothe cikoniĩ a Kenya iria yacokanĩrĩirie. Mĩhang'o ĩno ĩbatiĩ gũtabanio rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa wabici ya kamishna wa data, rĩrĩ kambuni ya Worldcoin ĩrutĩirwo mũkana wa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya wandĩkithia wa riboti o ciothe ikoniĩ a Kenya ĩtahetwo rutha na gũtigĩrĩra atĩ nĩ rathingatithia mĩtaratara ya kĩwatho. Kũringana na igoti, kambuni ĩno nĩ yagararire watho ũrĩa ũgitĩrĩte riboti cikoniĩ a Kenya, hamwe na gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria makiri ma a Kenya kũheana riboti cimegie kĩhũthĩra mbeca, kũrĩa o mũndũ arĩhagwo $50. Igoti oho nĩ rĩathĩte thirikari gũcabithia mawatho na mĩtaratara ĩkoniĩ ũngania wa riboti cikoniĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma kĩmbeca, nĩguo gũtigĩrĩra rĩrĩa mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere ĩratabanio na njĩra ya ũma na waragania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ erithĩirie a Kenya atĩ thogora wa mũtu ndũkwambatĩra kumana na ũnyihu wa mbembe bũrũri-inĩ, akiuga thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũgũra mbembe kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania, ũndũ ũmwe na kũrekereria ngunia mirioni 3.7 cia kilo 90 kuma makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ ma NCPB. Oho Kagwe nĩ augĩte thirikari nĩ hete ene ithĩi cia mũtu rũtha rwa kũgũra ngunia mirioni 5.5 cia mbembe cia gathirikari nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũthondeki wa irio cia mahiũ. Mwandĩki witũ Gitau wa Wanjikũ na riboti makĩria. Akenya no megũthiĩ na mbere na gũkenerera ngima ta irio iria andũ aingĩ marĩaga oro mũthenya, o nĩ thutha wa thirikari kuga kũrĩ na mbembe cia kũigana gũkũ bũrũri-inĩ, noguo thogora wa mũtu ndũkwambatĩra. Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe akĩaria gũkũ Nairobi oigĩte makũmbĩ ma bodi ya irio nyũmũ NCPB marĩ na ngunia citanyihĩire mirioni 3.7 cia kilo 90 iria cikũrekererio kũrĩ ene ithĩi cia mũtu. We have been hearing reports that the price of maize and consequently unga might begin to go up. We believe that because we know the quantity of maize in the country, we know that there are some people who are hoarding maize, waiting for the prices to come up.
Unfortunately, this is not going to be the case because of two reasons. Number one, we are going to release from the strategic reserves we have. The NCPB is holding strategic reserves of maize. We are going to release some of the strategic reserves of maize to the millers so that the price can stabilize. Oho Kagwe oigĩte nĩguo kũhukia ũhũthĩri wa mbembe harĩ ũthondeki wa irio cia mahiũ na gũcũngĩrĩria ũnyihu, thirikari nĩ ĩhingũrĩte mĩrango kũrĩ ene ithĩi kũgũra mbembe cia gathirikari kuma mabũrũri ma nanja. The press has been reporting, for example, shortages of or expensive farm inputs, and that's why we have said that we are going to gazette the importation of duty-free yellow maize in order that the millers who are, that is going to be imported by the millers themselves, who are the ones who make animal feeds. So the idea is to bring down the prices of animal feeds. Mũtaratara ũngĩ wa kũhũrana na ũnyihu wa mbembe nĩ wa gwĩtĩkĩria ũgũri wa mbembe kuma bũrũri wa Tanzania ũrĩa ũkoretwo mũru na wa hakuhĩ wa Kenya harĩ thũgũrĩ ya mbembe. We have also appealed to the government of Tanzania. You know, we trade. Maize is freely moved around the East African community. And we also know that maize is also going to come into Kenya from Tanzania. So there should be no panic about the price of unga going up. It is not going to go up. Tiga mĩtaratara ĩno bũrũri nĩ ũtanyĩtwo kũgetha makĩria ma mbembe ngũnia milioni 60 kĩmera gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ arĩmi kũiyũkia bataraitha ya raithi na njĩra nene. As far as Kenya is concerned, we are fighting for food sustainability. We are fighting for food independence, but we also want to make sure that we take care of our farmers. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njeta gĩtaũ wa Wanjikũ. Riboti yo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikereka rĩa mbere, nĩ tũgũcokereria ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTime's home solar solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery, powering